Ministry ya Arimi ni kinyiririe ati watho mweru wa uramati wa urimi wa macani uria bekirirwo kirore ni mutongoria wa bururi no nginyagia ukinyanirio na urutithio wira. Igana na muteteri wa hoto cia arimi ya macani Nyakera, KTDA nio makoretwo mare kihingo kinene kia mawatho maya gukorwo makirutithio wira, akihinyiriria arimi gukinyaniria riu ni magireirwo gukorwo mahetwo gicunje kia mbere kia 50 harĩ 100. Kuma January ni twetagirira gukorwo na ithurano cia factory ciekwo mweri wa gatatu mweri 15. Kuma hindi yo January ni twetagirira gukorwo tuthondekeirwo nyamwirire to stabilization fund na T-board na maundu nginya ma auction niguo njira eno ya kwendia macani na hitho na bei ya hwaini ithire. Mwena-ini wake wakiri wa arimi aya Patrick Igojiri oigite KTDA ni matemanitie cira igoti-ini inene ria Embu makienda icunje imwe cia mawatho maya cieherio. Haha akiuga ni mekunyitana na arimi niguo kuonania murimi ndetikirite undu uyu. Ati njaji ari kuria Embu akieheria watho wa munya section iginegi 15. Nini wa arimi moigite matihete rutha oro ruothe ruhonge ruru rwa KTDA gukorwo rugithii igoti-ini makiuga mari thutha wa minister wa urimi Peter Munya. Kwira arimi mundu ucoka mwena wa KTDA tutire hamwe nake na njoke njugi undu umwe cira ucio wi Embu ti murimi uthitangite cira ucio wa Embu uthitangitwo ni madirector. Riu mundu hari ari aniterera muno urimi wa macani to uri hindi tuhuteti hari ho na mbeca ni tukuona na ni tucionete na kuona mathina maria makoretwo na arimi moimanite na utongoria muru. Riu arimi ni moritio monania uigiririkia wao gwakinya ni gucagura arugamiriri eru a igithii cia macani.